Hadwini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni acemanitie na makiria ma atungatiri ngiri igiri ya ndini cia kiroho akimoria gukamwikiria kura githurano-ini twerekeire. Odinga augite kanitha iri na itemi nene hari kunyitithania Kenya na kuhunjia thayo makiria riri twerekeire githurano-ini kinene. Masiwadia wa Murithi ni aratariria. Nekigomano kiria gicokaniriirie makiria ma bunja ngiri igiri kuma ndini itiganite cia kiroho kaunti-ini ya Kiambu makigenerwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua akimoria gukamunyita mbaru githurano-ini twerekeire. But what you're doing is very important for this country because you pray for peace and you also pray for unity and harmony among our people. Odinga ogete kioneki giake kia ngwataniro ya Azimio la Umoja no takire gia kanitha igia gucokaniria muingi na kubunja thayo. This is the thing that and that's the reason why we came up with the idea of Azimio la Umoja, to unite the people of Kenya, bring them together, because we cannot be able to attain the dreams of the founding fathers of our country unless you unite our people. Agitariria wirutiri wake bari gutungatira muingi wa bururi mutirithia wa Odinga Martha Karua atariirie Odinga ta mundu utari mwiyendo na muoroto wake muturire-ini wake ukoretwo kururira iboto cia muingi akiuria abunjia ya maige ari maroka kuboya kura ratiri-ini niguo mamathure na ugi. His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo ambaye amepigania haki za Wakenya bila kurudi nyuma. Awe ndani ya serikali awe nje, hakuna kitu ingine amefanya maisha yake ni kupigania haki za Wakenya. Nataka kumkumbusha ya kwamba anaweka Wakenya mbele, mengine yote nyuma. Mwandiki mukaru ministry-ini yogiteri Karaja Kibisho ugite gikino gicunje kia atongoria ari marugamireire mamilioni ma Kenya ari makoretwo makibeo ndumiriri ni thirikari njira cia kugacirithia thayo matura-ini. Nikio riu tuga tondu andu aya tariu haya meguku muthenya wa Sunday magakijira andu milioni 3 unge mahe uhoro wa civic education uria kungikorwo na thayo no uria mangikorwo magitwara meciria ma andu wega megukinyira andu milioni 3 na nikio riu ari undu wa bata ukorwo tukidiru nao niguo uhoro uyu wa thayo na ithurano njega iria ciguka iria thirikari riu ikorwo credible ukoro kijeiria andu othe niguo matige kuikaraga na guoya. Gatagati-ini ka maundu maria bunja ya muriti thirikari kumekira ni bamwe na kubeo wiyathi wa kubunja baria bothe mangienda mabeo taito cia migunda kuona kanitha imwe cikarire migunda itari na taito undu mwe na gutamburikana ni thirikari na gukorwo itari-ini ria kugayagekia bururi. Na twakirana na itu twina thina ni undu na ciana citu ni itagwo iremba cia thukuru na tiguo watho ugite na twaiguanira ni maguthora undu ucio. Mahinda ma campaign ni makuhiriirie na ni mekwambiriria very soon na ithuĩ ta makanithari tura advocate gukorwo kwina thayo. Kiria turahimiza ithuĩ ta kanitha ni uhoro wa thayo despite chama kirora cagura despite ni munene rukura cagura. Na riri kithurano gitigetie mieri 3 kibwarwa kuri abunjia ya ni gutigirira ndumiriri yao ya thayo ni akinyira muingi na arumiriri ao bandu maruma amuriri no ritharaita riria mangigita ngui nario. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Masiwadia wa Murithi. Wa President Dagitari William Ruto augite ngwataniro ya Kenya Kwanza nigathikite mitaratara mirumu ya guteithiriria atumia na andu ethi gukinyaniria iroto ciao na miaramano muturire-ini agitongoria kabini cia Kenya Kwanza county-ini ya Murang'a. Ruto augite andu ha guthukira atumia na andu ethi ituro cia kuhaikia kura makamathukira mieke na kiene niguo makorwo na mugambo mibango ya thirikari ikiarirwo. Waweru wa Nyambura eno horo makiria.
Kaunti ya Murang'a iria ihingũrĩire mirango kambĩini cia Kenya Kwanza kiumia gĩkĩ ikoragwo na ithenya rĩa mwanya ndereti-inĩ ya gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria ĩna kĩene, tondũ gatagatĩ-inĩ ga icigo 7 cia ũmbunge 3 cirũgamĩrĩirwo nĩ atumia, ũndũire ũrĩa mũnini wa president augĩte atĩ angĩgathurwo akaũhĩmbĩria. Tutawajumuisha kina mama katika serikali yetu. Kila Mkenya atakuwa pale katikati ya serikali yetu. Tumesema mawaziri 50% watakuwa katika serikali ya Kenya Kwanza, ili mchango wa kina mama, ideas ya kina mama iwe katika mipango yote ya serikali. Nĩ tondũ nao nĩ matongoragia wega na nĩ andũ mene maono mega. Na gũkũ Murang'a nĩ tũigĩte kabirũ, nĩ tondũ ona rĩu Murang'a County ĩna atumia mathurĩtwo constituency 3. Na koguo ithuĩ tũteanĩte ithuothe. Igũrũ rĩa gũthukĩra atumia nuthu ya iturwa cia ndundu ya maminista, munini wa president anyitĩrĩire atĩ no akagathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atumia makorwo na mũgambo wĩna ũritũ matũ-inĩ ma thirikari yake angĩkahotana ithenya-inĩ rĩa gũtũgĩria o atumia anini na iturwa nene. Vile mambo wanataka tutaweka katika chata ya kina mama na tutakuwa na chata ya vijana, ili kina mama watueleze mchango wao utakuwa namna gani na wapatiwe nafasi ya kutosha katika kuendesha serikali katika viwango vyote. Ikigucĩrĩria andũ ethĩ, Batuni ya Kenya Kwanza emerĩte atĩ gũtekũmakania gĩkĩro kĩao kĩa gĩthomo, arĩa marenda kũingĩra biacara-inĩ, iroto ciao cigatirĩrĩrwo nĩ ngombo cia njoherera cia thĩ na mĩtaratara ya watho nĩ thirikari. Kazi ya hoteli, kazi ya kuuza nyama, sio kazi chafu. Sisi tunasema kazi ni kutoka tupate uhuru wetu wa Kenya. Wananchi wanalia shida. Haya mageuzi ya bottom up, tunataka kusema tunataka kukaa kama ng'ambo. Mujitokeze mpige kura mpaka ashindwe kwenda kotini, ashindwe kujiapisha, ashindwe kuandamana, ashindwe kutafuta handshake, ili sisi tuweze kuendesha nchi kwa njia ambayo itasaidia wewe mwananchi wa kawaida. Atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ manyitĩrĩire atĩ ũiguithanio wao na mũnini wa president magĩtĩkĩra kũmũnyita mbaru nĩ kũgitĩra ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ na makĩria gũcokia thĩ thogora wa ũrĩmi. Ndĩna njamba na gwĩtwo Ruto, twĩna Kĩmani wa Ichung'wa na Alice Wahome na Irũngũ wa Kang'ata na Ndĩndĩ Nyoro, maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbabu. Na tũngĩkerwo nĩ marahĩtana twĩ mbabu matokauma na thabuni. Twanyita thirikari nĩ tũgaka thibitarĩ njerũ gũkũ Mathioya level 4 hospital. Thĩinĩ wa constituency 7 cia Murang'a no Mathioya ĩtakoragwo na level 4 hospital. Nĩma mwarwara mũno mũthiaga o Thaya. Uthaya nĩ Murang'a kana nĩ Nyĩrĩ. Ciĩranĩro cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩ atumia na andũ ethĩ nĩ kĩonereria gĩa kũrĩa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mũtharano wa kura rĩerekeirio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gĩtugĩ, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nake minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i o rĩngĩ nĩ erĩire Akenya honge cia ũgitĩri nĩ ciĩharĩirie mahinda mothe mbere na thutha wa gĩthurano. Agĩtabania mũcemanio na ngwatanĩro ya biacara cia andũ kĩũmbe, Matiang'i augĩte atĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia thayũ mĩena yothe ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ biacara ĩkahutio kana gũtharario nĩ ngahĩha cia gĩthurano. Matiang'i oho augĩte kũringana na riboti cia ministry yake, ciĩko cia wĩkinaĩ iria ihutanagia na ithurano nĩ cikũrũkĩte mwaka ũyũ ũkĩringithania na hĩndĩ ta ĩno hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Our country is secure and our country is safe. We will have a peaceful elections. We have no evidence whatsoever from across the country because we are engaging on a daily basis. Sometimes we have come to a point of engaging almost on an hourly basis with the structures of administration and security across the country. We have no evidence at all that we are going to have any problem of any kind. We ask our brothers and sisters who are on the campaign trail, who are seeking leadership, to remember their citizenship responsibility and duty. This is our only home on earth.
let us not incite anyone. I mean, he was saying the issues in 2017 by now has reduced by 2/3. So they're only dealing with 1/3 vis-a-vis that time. Why? Because they're using a lot more information, they're closer, they're more prepared, they've mapped out, they know what could be hotspots, and they've put in resources. I mean, they told us they bought over 2,000 vehicles to actually move around. They've put in enough security officers. They've equipped themselves quickly to deal with issues. So those people will not be in a situation to have to deal with it because it has been quietened down. Mwikwirwo munene wa njuragano na utambia wa dawa cia kugonithia ni ekinyetie kuri borithi ya DCI thutha wa kwanĩrĩrwo ni arethanwo nake. Dennis Karani uria urekwirwo gutabania njuragano ya mwikwirwo ungi wa dawa icio Samuel Muvota kiumia githiru ni akanĩte na akauga we ndoĩ uria akuruhanĩtio na njuragano ĩno. Wambui wa Macharia ni aratariria. Muthenya wa gatano nĩrĩo maabitha ũthuthuria marekereirie mbica ya Dennis Karani na kwanĩrĩra nĩ marethana nake ta mwĩkũĩrwo munene wa njũragano ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka mwena wa Mirema Rwesambu kũrĩa mũhũri biacara Samuel Muvota arathirwo na akĩũragwo arĩ ngari-inĩ yake. Na muthenya wa ũmũthĩ Karani eyumĩria netwaro nginyagia ceceni-inĩ cia maabitha ũthuthuria nĩguo gũtheria rĩtwa rĩake, itua rĩrĩa augĩte nĩ thutha wa mĩario gatagatĩ gake, famĩlĩ ona wakiri wake. Ni rafiki tulikuwa na yeye, alikuja kanionyesha kwa simu, kanionyesha trade news, kanionyesha jina yangu akiwa ameshtuka sana. Mimi nikashtuka zaidi, nikashindwa what could be the reason as to why I'm trading. Kuangalia naona niko mimi ni suspect wa manda. Nikashindwa how. Karani augĩte nĩ macemanĩtie maito merĩ na Muvota na rĩa mũthia rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2018 no na matianagia na ihinda rĩa mĩario mĩrikĩru hamwe. Na kutoka hapo Muvota tumeonana na yeye tena last year March pale Kenyatta Road Hotel Icon. Nilimpata hapo kwa car wash. Mimi nikaingia kwa restaurant kwa sababu yeye hapo anatumia hizo vinywaji hizi hard beverages. So mimi nikaingia ndani nikamwacha kwa car wash. Nikitoka sikumpata. Kutoka hapo hatujai communicate. I've never had his contact from kutoka hiyo time tulionana. Sijaikuwa na hata contact yake. Kuringana na riboti ya maabithaya, Karani na Muvota nĩo makoretwo magĩtongoria gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa matunyaga andũ mbeca na indo ingĩ thutha wa kũmekĩrĩra ndawa ngananie ĩrĩa yũĩkaine ta mũcere. Ndeto ĩrĩa Karani areganĩte nayo akiuga we agũraga irio Busia akiendagia na hatirĩ handũ manakorwo na thiriti ya biacara nake. Kwa sasa nafanya biashara ya ni brokerage ya Sirius Nakuru. Na coordinate na brokers kutoka Busia border kuniletea soya na uza Nakuru. Hatujai communicate ama tukafanya any business or anything to do with business or money lending or anything of the sort. Hatujai fanya na yeye anything like that. So naona kwa media wameandika sijui tulikosania biashara. Alafu that's what related to me murdering him, of which I don't know something of the sort. I don't know anything of the sort actually. Arahinyĩrĩria we hatirĩ handũ akuruhanĩte na kũragwo kwa Muvota ona kana agakorwo na matharaita kũrĩa rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ahuraniri a gĩturwa kĩa MCA wa Dia Kahawa Sukari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie ndereti ya hamwe o mũndũ akĩrĩra aikari kĩoneki gĩake angĩgathurwo. Hĩndĩ ya ndereti ĩno o mũhũranĩri wa gĩturwa araheagwo ndagĩka 2 nĩguo acokie ciũria cia aikari na gũtirĩ ũmwe wao ũretĩkĩrĩtio gũkorwo arĩ na thimũ. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ ndereti ĩraharĩrĩirio kanitha-inĩ wa ACK wa Kahawa Sukari nĩ aikari a wadi ĩyo kũrĩa aikari makĩria ma 800 marekinyĩtie o hamwe na ahũranĩri gĩturwa kĩa MCA kenda. Aikari nĩo maroragia ateti aya ciũria kũrĩa o mũndũ araheagwo ndagĩka 2 cia gũcokia ciũria na ũmwe wa maũndũ marĩa maroragio matarĩrie nĩ ũrĩa mũndũ atanyĩte kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio. Tũtirĩ twagĩa na ngucanio kana ngũĩ na tũrahoya gũthiĩ na mbere oro ũguo atĩ o mũndũ agĩka campaign ciake meke cia thayũ nĩ gũkorwo na ithurano cia thirarĩ Kenya itũ no nginya ĩthiĩ na mbere na tũgũtũra tũrĩ brothers and sisters. Gũkũ campaign ciĩkagwo na njĩra cia thayũ. Wambere ũmenye ikero gwĩkĩra ngari igũrũ gũtiĩtĩkĩrĩtio gũkũ.
Koguo nĩ ndĩra aspirant wenzangu kuigirira gikero, that is nuisance to them because this is a controlled development. Ati guthiukianagirira wakeri na niguo tukugite twikire moderate posters na tutigekire gate-ini cia andu, tutigekire thingo-ini cia andu because that is infringing on their rights. Andu aria maguranagira njohi niguo kumire ngucanio kana matume andu ao guthii guthukia micemanio ene. Iyo ni mitugo miuru muno na yagirirwo gukanio fiu, na nitwageire kwaria na borithi. They make sure that law enforcement ni eko ni undu kuu ni kuhuthira ciana cia andu uria utangihuthira ciaku. Ateti aya oho ni maroragio mataririe imwe cia tabarira cia mbere iria matanyite kuhingiria aikari a kahawa sukari wona mathuru na makiria tabarira iria iguteithiriria kugacirithia miturire ya aikari. My priorities, disabilities, itaangalia katika youths, italeta youth fund, pate biashara. After doing the revision of cards and rebuilding the infrastructure, the next issue will be to put that information in a computer software application. Elected as a member of county assembly, to me I will not be a leader, I will be a servant for the Kahawa Sukari and the rest. I work close with churches to create a ground for our children to explain their talent. Thank you. Na kuona thina wage kokoretwo gumeire aikari a wadio kwa ihinda, ateti aya ni moritio mataririe mamwe ma makinya maria magukorwo magitacukia niguo kung'ethanira na thina uyu na gutigira gutire giko kiraikara mikira-ini ya barabara. A team of the Juakali people, a team of Kahawa Sukari tushikane probably every Saturday. Tunaweza kaa chini tuseme wacha hii Saturday tukue na clean up. Let us keep Kahawa Sukari clean. Cleanliness is next to godliness. We can help you and we can talk to the city council to make sure that it has scheduled pickups. And in this one, especially in business district areas where the waste is more frequent than in others. And I would say that we are going to plant fruit trees, not just any tree. So that at the end of the day, when you're tendering that tree, you know it is going to give you a result. Hindi ya ndereti ino ahuraniria ya aiturwa marahetwo mukana niguo gutigira gutiri mundu uraugiriria uria ungi itemi-ini ria gutigira o mundu niona mweke wa kwiyaria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Thaa ithatu ihitukitie ndagika 18 tu tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya ni turacokiriria. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Jitagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Limited. Jerwa thaga wi mwega. Ni kwega muno bwana Paul. Kundu goko niku. Goko ni Juja mwena wa Masto. Kuria mwathani aturirikanite na njira nene muno. Agatuhe project njeru etagwo Victory Gardens. Hihi brofisi ni cia muigana uriku na kana cina title? Ni cia muigana wa 50 by 100 na cina ready title deed. Thogora naguo uhana atia? Thogora ni ciringi milioni 1.300 na no urihe na marihi ma kahora o nginya mieri kenda. Tucerere office-ini cito Jewel Complex second floor Roysambu kana utuhurire thimo namba 077 kana 0768822007. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa Africa harĩ wendia wa matunda thĩ cia nja nĩguo export makĩria makorobia ma hash, na nĩkĩo JKUAT Enterprise rĩu nĩ marakwenderia mĩtĩ ya matunda ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkogũre makorobia ma hash, makadamia, mababai, passion, macungwa ma pixie, maembe na matunda mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Matunda maya nĩ mathuthurĩtio na makahetũkio nĩ rũhonge rwa KEPHIS. Matigiagwo nĩ mĩrimũ kana gũthĩnio nĩ tũtambi. Ningĩ wagũra mĩtĩ ya matunda ũkaheo motaro nĩ agronomist kuma JKUAT. Ũhoro makĩria hũra 0724256696 kana 0735 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 255. 978 2
Real Generations Properties Limited leo nitukureheire Fadhili Gardens brought cia 50 by 100 na ciana ready title deed. De board member Kagari United Dairy na de murimi wa iria. Tutukwa tukenete muno ni ndu irogo kangata senator witu uria waturugamirire mwaka muthiru hindi twari na thina wa kuingirwa account ni thirikari ya Murang'a agitikira gututetera igoti-ini na mbia ciake o nginya tukihotana tukota guthi na mbere na wira witu na nikio ihoya ritu ni rimwe turahoya irogo kangata tuike gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na Inooro Waimathika Super Highway Ramini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogieda tusherere ofshide shito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihinda mugodaine horathimo eyo screen-ini. Airwave Properties Limited mugoda ne title. Rushu rwega rukinyagira ria meharagiririo muthe nikio Thika Institute of Business Studies tukuhega kanyaga kwihariria ni undu wa rushu rwaku kugerera kothi citu na tutigagirira no agia na practical skills wiyandikithie na ithwe niguo kinyanirie kioneki giaku gia certificate na diploma. Thika Institute of Business Studies, the highway to future success. Ni ureda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti muigana wa an 8th acre Kodo Prime Korea Kilimambogo Phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina cukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika Town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kore 23959 kana umahurire thimo namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Ni wega ni unyitaniri waku murugamiri munene wa borithi kaunti-ini ya Murang'a Miri wako ni amenereirie ngahiha ciake uteti akiuga aria mekunyitikana matikwirisha guoko kwa watho waku araragia hindi iria ariti hindi ya gwikira mukonde riboti cia gutumuka kwa bara mwena wa Gaturi hindi ya kambini cia Joseph Wairago na Irungu Nyakera aria maracharania na giturwa kia governor kaunti-ini ya Murang'a toria Victor Kinuthia aratariria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a nĩkuo tũracemania na mũhũranĩri gĩturwa wa gĩtĩ kĩa gavana na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Irungu Nyakera akĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha DCI. O nĩ thutha wa andũ arĩa mamũnyitaga mbaru kuga nĩ maratharĩkĩirwo nĩ arũmĩrĩri a Joseph Wairago ũrĩa onake ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP na ngari ciake ithatu ciroragwo icicio. Mani mo maundu maretũrũga no nginya tũmakomithie na tũmarũmĩrĩre na njĩra nene mũno nĩguo tũtigatuĩke atĩ thikũ ici ingĩ 80 ciratigara ithuothe tũrĩthiaga tũkĩhũhaga tondũ ramenya harĩa woheirio ya tondũ niĩ ndirarĩho ndaigua maroka makĩgũthaga ngari makĩũragia huyo PS ako happy ya na koguo nani mangĩrangĩrire ngero ndirarĩho no nginya twĩtĩkĩranie ta andũ a Murang'a tũtikwenda siasa itarĩ cia thayũ. Nĩnjugĩte maita maingĩ mũno adama arugamo ni president, governor, women rep, senator, andũ acio othe mũndũ kwenda kũrũa ambia rehe mwana wake. Reke mwana wake atemwo moko, reke mwana wake atemwo magũrũ, reke tuone ciana cio cigĩtongoria haro ta icio. No nyende kuga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ kwĩna andũ mararũĩra andũ arĩa angĩ. Na andũ acio nĩ tuonaga maikaraga hamwe, makarĩa hamwe, makanyua hamwe. No na warũmĩrĩri a Wairago maugĩte nĩo maratharĩkĩirwo nĩ arũmĩrĩri a Nyakera, kũrĩ andũ aigana ũna matigĩtwo makĩhonia nguraro. Incidents ĩyo nĩgetha happen ithuĩ tũrathomire kanitha 4 thĩinĩ wa taũni tũracoka tũrambia mũcabara thaa 7 kũringana na ũrĩa watho twĩrĩte na marũa marĩa twahetwo na twambĩrĩria Kabuta
nĩ tũrerirwo timu ya Nyakera ĩrũgamĩtie ngari mahũa-inĩ, niho maigĩte ngari ciao. Tũgĩkinya station itũ ya kerĩ still tũrero marĩ o hau, na station ya gatatũ niho hau mahũa-inĩ. Ngari itũ ya kinya hau ĩrambire ĩrahorio, ĩrarutanio generator nĩ andũ acio a Nyakera na maratunya mũndũ witũ microphone, na immediately hau niho mbara ĩrambĩrĩirie. IBC andũ arĩa mothe makũnyitĩkana makĩruta haro kana mũrengo ũkĩruta haro nĩ magwo nĩ kũ-disqualify candidate ũcio matagwĩciria nĩ waku kana no kana nĩ wa mũrengo ũrĩkũ. OCPD wa Murang'a ya irathĩro Mĩrĩ wa Kuo akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũ akĩũria ateti kwarĩrĩria arũmĩrĩri ao amu matigwĩtĩkĩria ciĩko ta ici itabanio. The matter is being investigated right now and whoever will be found capable will be prosecuted. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini kuma maabitha kamĩtĩ ya ithurano IBC gũtabania gĩikaro na ateti arĩa othe marahũranĩra iturwa ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Atongoria a kĩama kĩa Wiper kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Kalonzo Musyoka maugĩte nĩ marabanga gũcoka ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, no nginyagia kũgĩe na mĩario mbere yao gũcoka kuo. Ũũ nĩ thengia wa Kalonzo kwanĩrĩra atĩ arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president mweri-inĩ wa kanana. Atongoria aya marĩtio thutha wa kũgĩa na mũcemanio kaunti-inĩ ya Machakos ũrĩa maugĩte ũrĩ na irathimo cia mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa ũrĩ nja wa bũrũri. Technically, we are part of Azimio because we have never left. We have never pulled out. We are just making pronouncements. And the parties involved within Azimio have agreed now to that structured dialogue, which will lead us to maybe the family being the family again, and we move forward. So there is no cause of alarm. Tukikaa chini na tuongee, na tunataka ile maneno ambao sisi kama nyumba turekebishe, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo naambia watu wetu wasikuwe na shaka, tuko tayari, tutafanya kazi na tutahakikisha kwamba kama Wiper tuko na watu wetu wasikuwe na shaka, sababu tuhakikisha kama Wiper tuko mahali panafaa. So as the party, that's why we are saying we still have some window to negotiate between now and the 30th, that what belongs to us as the party. What percentage of the government are we expecting, or are we supposed to get? Because we cannot be in a government where we don't have stakes. Andĩki a mohoro a kambuni ya Royal Media Services nĩ mambĩrĩirie gĩthomo kĩa mĩthenya ĩrĩ kũnora wĩigĩrĩrĩki wa wandĩki. Gĩthomo kĩu kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya ũmemerekia ya Amerika gĩkũmateithia harĩ kũmemerekia mohoro marĩ na ũma na kĩhoto hĩndĩ ya ithurano. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni cia redio cia kambuni ĩno Freda Fune augĩte gĩthomo kĩu gĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũhũrana na ũtambia wa mohoro matarĩ makinyanĩru nenda-inĩ. The majority of the people globally. I think social media has just got completely out of control. Facebook, Twitter, WhatsApp, completely out of control in terms of misinformation and disinformation that's going on again and again. The trickiest part for us is that because we are a leading media house, a lot of those things, they attached our watermarks, our letterheads, and claim to have come from Royal Media Services. Nao andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa ngari ya kambĩini ĩrĩa ĩgũthiaga Nairobi yumĩte na Ikũrũgũte mwerekera na kũgũtha andũ acio mwena wa free area. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ atĩ ngari ĩyo nĩ ĩgũthiĩte na ihenya ikiru, ũndũ ũrĩa wahota gũkorwo ũcũngĩrĩirie ndereba gũte mwerekera na kũgũtha atwarithia erĩ a nduthi. Gavana wa Nakuru Kinyanjui augĩte ndereba na andũ ake erĩ a kambĩini nĩo mauma ngari-inĩ ĩno, no arĩa magurarire no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Imeoverlap, imekuja kwa highway kutoka kwa Nairobi na ikapata boda, walikuwa wameteremka kwenda town, ikawapitia juu na mbio ingine ikifly, ika-overlap mpaka imepita railway, mpaka imeenda kwa another road. Wenye alikuwa anataka kuiba barabara hivi ndio akaonga hao watu motorbike, akafinya mafuta yote, akakuja hapa hakuwa anajua venye anaenda. Tulipofika pale
tulifika na immediately polisi wakafika. Walipofungua dirisha ni mama mmoja alikuwa ndani na akawa ameshtuka, hajifahamu. Wakamtoa kwa gari, wakamweka nje, wakamlalisha, lakini alifaint, hakuongea chochote. Tulipoulizia tukaona kwa lami, kwa highway, vijana wawili walikuwa wameshakufa wa pikipiki ambao walikuwa wamegongwa.